mwihoko wakwa ati we mwiroreri wa Inooro TV onawe ni ukenete uria tukenete na gikorwo ni hindu wanyitirana na ithuĩ rekiguonie mbica cia mugeni uria twi nake muthenya wa umuthi tondu ni nguthi ni mundu tukungwagira muno bururi-ini uyu wa Kenya na ithuĩ tunyihite muno gukorwo nake muthenya wa umuthi etagwo Henry Wanyoike mwerekeri wako angikorwo wina mbica icio no tukionio uria wanyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi uyu ni Henry haha ahanyukaga Athens 2004 mena mutongori uria matengeraga nake ni hau mahotana hau niwe uraria thutha wa kuhotana ndirona ni ihenya arikirie kuhotana hau ndirona ino ni rihanyuko retagwo ria Standard Chartered Marathon ya Kenya hanyukite hau ni agia na mahua mathaka muno na dhahabu ni ahotana icio nicio mbica iria tukoretwo nacio guku muthenya wa umuthi kuu ngukwerete ni Athens Athens gwetagwo Ngiriki kana tiguo gwetagwo Ngiriki ni Ngiriki ati giki ni ki Ngiriki ri kana undu ni murito ta ki Ngiriki ni kundu gwetagwo Greece na riu nikuo Wanyoike athiete gutengera na tukona atiriri ati ona ungikorwo urona wina wathe handu ri huthira kiria wina kio na Ngai egukuiga handu ugutuika tawa uria onagwo ni andu othe koguo tiga kuonaga kiria kinini wina kio onaga kiria uhetwo na Ngai ni eguteithia ukiyuririria kaingi otoria kiria Wanyoike no riu ri umuthi tutirariria uhoro wa kuihuririo umuthi turariria uhoro wa wendo ndirona macokio manyu mwena-ini wa Facebook ni maingi fio maiyuririire fio na te hakwi kuhurira thimu ni andu a Facebook matwire macokio macio ni maingi muno no ni thengio thie na mbere na kumacokia na turakena uriguo murathi na mbere na gukungwira ageni aitu no riu ri tumana karugano kore Henry monanire na mutumia yake muthaka muno wetagwo Milo na riu turenda kumenya atiriri ni mendana kana ni maiguana riu ri arata aku ri wamerire atia ndina uhiki reke njuge murata wakwa wa mbere ni mami witu na niwe ndambire kuhe uhoro uyu ngimwira mami ndina mundu ni akenire muno no ni ndamwirire no ni ngukwira mundu uyu uria hana ngimwira mundu uyu ndonaga na maitho ma mwiri no ni onaga na maitho ma ngoro ota mundu mami ni amakire na ni muhoi muno koguo ni amakire na ndambire kunjokeria no ni athire maru-ini na akihoya na ni acokire kunjira akinjira Ngai ni aranyonirie ucio niwe mundu waku na uikare oro hau na ni ani supportire muno na ngikena muno koguo no ri aratamaririe ndiamakire tondu murata wakwa wa mbere ni mami niguo baba wanyu nake baba itu ni akenire muno ona ndambire gwiciria atia tondu nake gwiciria riria thire kuria mami ndangiendire kwirwo ca koguo ni akenire muno na ni mani supportire muno na ni mamwendete muno Thengi muno koguo nginya unyitaniri wa ciari ni undu wi wa bata muno na riu ri Henry ri niki gitumaga wendo wanyu uturi uri mururu reke njuge otoria ngugite ati ndiari ihoya riakwa ngagĩa na mutumia uriko ati ngima nyumba iyo ati ndaima na kubara andu makoni ngumite nyumba ina mutumia ngatha na to mutumia no ni mutumia ngatha ciana ikiumagara cikonekana ikumite kwi mutumia ngatha na njuge maundu mamwe ni mangenagia muno ndu na njuge kiria gitumite tuko tukinyanire hau ri ni undu ati ni twaranagiria na ningi tugakorwo tukihoya Ngai ni tuge kiko gitu tukibicite na muthingi mwega wa uhoro wa Ngai ni ndari anjonora na family yakwa uguo maundu maingi matu mwiraga ri na tuhetukiri hukanio nyingi thiini cia muturire ri ni akoretwo arugamite na ithu nikio maundu ria maritwa tugacokanira ta family
tukera Ngai twenda tuhotanire bara eno Nĩguo. na nĩ njitikitie ati uria kirikono kiugite gutiri wa Ngai utahingaga na niguo twitikitie na nyumba yakwa na nĩkĩo njugaga niĩ na nyumba yakwa Nĩguo. tũgũtũra wega-inĩ wa Ngai Amen. nĩ ũndũ hau no he no hurũka hau no he maũndũ mothe mega moimaga Amen. mũtũrĩre tũikara ndwaga ma challenges hana harĩa Nĩguo. no nĩ tũthiaga tũkera Ngai atĩrĩ ũyũ Ngai no ũkũĩ na nĩ njũĩ no ũgũtũhotanĩra Amen. na no ũkũrũgama na family ĩno ndũkanareke tũtuĩke a gũconoka tondũ rĩrĩa twaconoka ona Ngai no gũkorwo wĩkĩte atĩa ũconokete rĩu twakĩra Ngai arũgamage na ithuĩ mahinda-inĩ mothe Nĩguo. na nĩngena tondũ family ĩno reke njuge nĩ ĩkoretwo ĩkĩrathimo mũno kũrĩ niĩ nĩ ũndũ nĩ makoretwo marũgamĩte na niĩ mũno in fact gũkorwo hana ũũ rĩ nĩ njĩra Ngai thengiũ tondũ nĩ family ĩkoretwo ya kĩrathimo kũrĩ niĩ ona kũrĩ andũ aingĩ. Wow. Nĩ thengiũ mũno nĩ tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ cianyu. Hello Kiai. Iyo. Gũtirĩ na ũru Kiai, ĩwe ũhana atĩa? Ona niĩ ndĩ ndakĩũgũ mwena wa Naivasha. Nĩguo Naivasha mwatũkĩria kĩ? Naivasha gũkũ no kaiyua no gũgũkiura ĩ. Nĩguo gũkura ndũkamake. Na nĩ ndakena mũno na nĩ ũndũ wa gũtũrehera ngathĩ ĩyo ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩguo mũgeithie mũno, etagwo Milo mwarĩrie haha. Milo. Wari watia. Nĩ kwega mũno nĩ ndakena. Nĩ ndakena na niĩ nĩ kwaria nawe Henry wa Nyĩnja ũguo ĩ. No nĩndĩrakũigua. Na nĩ ndagũkia mũno ngatho Henry wa Nyĩnja. Thengiũ nĩ Ngai mwega. Na kiugo kĩrĩa ingĩenda gũkũria rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ rĩ. Ĩĩ. Andũ aingĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mareire kana makenyarara. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa rĩngĩ mawathe marĩa menamo ũngĩmomĩrĩria atĩa nĩgetha ũmere onao no matinyũkie ikinya na matuĩke a gũthiĩ hau hangĩ. Na nĩ ndakena mũno ngeithĩria Covenant hau ũguo ĩ. Nĩngũmũgeithia. Na nĩ ndakena mũno reke ngũngũĩre maĩ maku gũkũ ũguo mwena wa Naivasha. Mũkũngũĩre. Ndĩkwĩra ndĩmwendete mũno na atige na Valentine nginya njega ĩ. Tũtigũgweta mĩtambo-inĩ tondũ nĩ tũingĩ mũno. Kaithĩrĩria tuonyendagĩria guoya rĩu ndikwaga tũmenye mũno. Thengiũ mũno nĩ tũkwaranĩria Remeri. Thengiũ mũno. We Kiai we. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello Rurumuka. Rurumuka. Mwarimũ Njoroge. Ũkwĩrwo atĩa? No ndarĩ mũnene na bata mũgeithia mũno ĩ. Nĩ twageithĩka. Na nĩndageithia Nathan Misiri wa Nyoike. Nĩ twageithĩka mũno. Ndaigua nĩ ndĩramahoera mũno tondũ ndaigua nĩ andũ marũgamĩte na thayũ wa Ngai. Nĩguo. Rĩu na nĩ ndagĩkena mũno na rĩu tondũ Covenant ĩ hau rĩ. Ĩĩ. Ũmenye nĩ ndakũhete charĩti hĩndĩ ĩmwe. Atĩ? Nĩ ndakũhete charĩti ũkĩnjĩra nĩ wĩtigĩrĩte charĩti. Ĩĩ. Karĩmũ ndakwĩrĩte ũrĩa ka mwarimũ Beristan Njeri. Eragwo nĩ ũgĩkũiganania ũgĩkai. Atĩ rwĩtagwo atĩa? Nĩ ũgĩkũiganania. Sasa nĩ ngũthagathaga rwĩmbo rũu. Nĩ ũgĩkũiganania wĩngaika. Thengiũ mũno. Mũkorwo mahinda mega. Ndona kũngũĩra andũ. Kũngũĩra tafadhali. Rĩu rĩ nĩndĩragũcia mũtumia wakwa etagwo Rose Njeri tondũ onake gũkũ. Nĩguo. Na no ndĩmwendete. Na ciana ciakwa harĩa irĩ kũrĩ mwanake wĩndĩka wĩka ngĩma othe nĩndĩmendete. Na mũirĩtu wĩ kũrĩa kawaida wĩtagwo Veronica Muthoni nĩ mwarimũ. Nĩndĩmendete mũno. Nĩ thengiũ mũno mũno mwarimũ. Ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ gũtirĩ mũndũ ndĩraigua akiuga ndĩrenda kwendithĩria bebi yakwa kana sweet wakwa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũngĩkorwo wĩ hau ũrathimwo twĩre ndĩrenda kwendithĩria bebi yakwa. Ũramenya angĩ marauga brother sister jojo. Namenya ũguo Kiai atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũingĩ mũno angĩgweteretwo nĩ ekũhĩa mwena ũmwe. Ũcio nĩ ekwenda gĩboko ũcio. Rĩu rĩ reke tũkĩha mũkũnjĩraga ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmĩte wendo wanyu ũrure. We Milo ũngiuga nĩkĩ gĩtũmĩte wendo wanyu ũkorwo ũikarĩte mĩaka ĩno yothe na mũtirĩ mũratwĩra mũhikanĩtie mĩaka igana. Woi nĩ ndiganĩirwo nĩ mĩaka igana rĩu. Tarĩki ya kwĩra nyoneka nĩ araririkana. Haya Henry. Haha nĩho haugagwo nĩ tũgũthiĩ kũnyua kahũa. Henry coka mũhera ũtarĩ tene. Reke ndĩmũririkanie nĩ 14.
Mĩaka 14. ĩĩ Wow. Na mũkarathimwo na Wanyika twana. ndũkũririkana Rĩu ndĩraririkana mwaka no ndĩraririkana mwaka igana. Tondũ warĩ mwaka wa 2003. Rĩu 2003 Tarĩki na igĩrĩ. 2002. 2002 Tarĩki Kwarĩ mũthenya Fool's Day. kwarĩ mweri ĩmwe no nĩ ndĩmũririkanagia ndagakorwo nĩ kũni fulani fulire hau harĩ ũgwati tondũ no nĩ njuga angĩkorwo nĩ kũni reke ndũrebũrĩkĩte Yarĩ mũthenya wa Fool's Day. Ũguo no warĩ mũthenya mwega warĩ wa kũmũikia boxi. Ĩni. wetereire mũthenya ũyũ nĩ wamenyaga mũthenya ũcio nĩ wa Fool's Day Nĩ ũkinyana wakinyanĩria ũguo ndiamete ndiaririkanaga. No ndathire kwa nĩ mũthenya wa Fool's Day. Rĩu nake agĩũka ndamenye atĩ nĩ okire. no nĩ wega atĩrĩrĩ mũtiatuĩkire fools tondũ ũyũ nĩ wendo mũthaka mũno. reke njuge makĩria ũngĩaga gũikara ta ũrĩ kĩrimũ harĩ ũraugire atĩ nĩ nditaga nĩ ũndũ wa wendo Nĩguo. koguo wendo wendaga ũgaikara ta ũrĩ kĩrimũ tondũ mũtiriaga kũhĩtania na nĩma mũndũ angĩkũhĩtĩria wage gũkorwo nĩ ũramũgũhera ũrĩikaraga na ũritũ koguo mũndũ endaga gũikara ta ũrĩ kĩrimũ Nĩguo. wendo-inĩ Nĩguo. Ĩĩ. Koguo ona nĩ kũrĩ augire wendo nĩ ũrimũ kana wendo nĩ ũtumumu Nĩguo. nduonaga. Ĩĩ. Na rĩu ĩ ũkũnjĩraga rĩu nĩkĩ gĩtũmĩte wendo wanyu ũrure? Ke njuge wa mbere nĩ Ngai no tũtũrĩtie na ũhoro wa kwaranĩria tondũ andũ matiagaga kũhĩngĩcana nĩ mangoma nĩ arũaga mũno na kĩhiko na wendo no rĩrĩa twagĩa na kaũndũ nĩ twaragia tũtikomaga tũtarĩtie ona kaba tũnegenanie tũcoke tũiguane tondũ rĩrĩa waiga maũndũ ngoro ũngĩmĩiga atĩ wona kaũndũ ũkaiga wona kaũndũ ĩtarũkaga na ĩgatarũka biũ koguo nĩ twendaga kwaria nĩgetha tũkahonia hau tũgathiĩ hau hangĩ. Wow. Ĩĩ. Na rĩu ũrĩa ũngĩra Henry ũrĩa ũngĩtara mwanake wĩ hau rĩ araigua ndakinyanĩire kũhikana no nĩendete mũndũ rĩ yani kana arĩa marĩ kĩhika-inĩ kĩnini rĩ ũngĩmatara atĩa? na oroho agĩcokie kĩrĩ gĩa kĩai mũndũ wĩna mawathe ũngĩhota kũmũmĩrĩria atĩa? Nĩguo. Reke njuge hena mũndũ mũnyũra wĩ kĩhiko-inĩ kana ũrĩa kũhikania rĩ nĩ atige gwĩtigĩra nĩ ahoe Ngai amũhe mũtumia ũrĩa wagĩrĩire kana mũthuri ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa megũtwara na njuge atĩrĩrĩ toguo mũtumia koiga atĩ kĩhiko kĩ mbara nyingĩ mũno ũrĩa harĩ nĩ andũ nĩ gũkorwo magĩikara thĩ mũkaranĩria na niĩ nĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie na nyũmba yakwa rĩ tũciraga tũrĩ ithuerĩ tũtuongera mũndũ wa gatatũ no kũrĩhĩtana tondũ nĩ Ngai wa gatatũ twekĩra hau rĩ ithuerĩ na Ngai witũ rĩ twekĩra mũndũ ũngĩ wa gatatũ rĩ hihi maũndũ marĩa tũragerera ti mo we aragerera mathĩna marĩa we aragerera challenge iria ndakĩagera gwake mũciĩ tũragerera ũguo ngakiuga atĩrĩ nĩo merĩ magwo nĩ kũmenya atĩrĩ kĩhumo kĩa thĩna ũrĩa wĩho nĩgetha mahote kũũtatua o enyewe rĩ tondũ nĩo moĩ atĩrĩ thĩna ũrokĩra haha na haha nĩho tũgũthondeka tondũ erĩ nĩo moaine mũno tondũ tuongera mũndũ wa gatatũ ndamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ekũmerwo maikaranie na momanĩrĩrie no wenyewe ko no maikare thĩ makoria kwagĩa na thĩna makakorwo makĩaranĩria nĩ kĩndũ kĩega mũno njoke njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa mũndũ ena hinya e mũnyinyi rĩ nĩ wega andũ kũhikania rĩrĩa marĩ anyinyi nĩgetha ũrĩa matukũ marathima ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ o mwaka wathira ũgakorwo no hinya ũrathiĩ ũgĩte o mwaka ũgĩthira ũgakorwo nĩ hinya ũrate ũguo nĩ wega mũndũ gũkorwo na rĩrĩa kũhikania mũnyinyi kana akagĩa na mũciĩ mũnyinyi nĩgetha mahinda marĩa wakorwo mwĩrĩ waku ndwĩna hinya rĩ ciana ciaku nĩ igakorwo igimarĩte nĩ igakorwo na mũciĩ wĩrũgamĩtie na njuge gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũreketu waguo wa thĩna ũguo gũtirĩ mũciĩ ũngiuga atĩrĩ ona cũcũ itũ arĩa makũrĩte mũno no korwo no matũtare no matwĩre mũciĩ wĩ moritũ maingĩ mũno no matũranĩtie na kĩ na guka witũ ũguo nĩ kuga atĩrĩ gũtirĩ andũ matakona mathĩna ona arĩa maroneka ta maikarĩte wega korwo mathererenĩre ngoro nĩ megũkwĩra atĩ maũndũ rĩmwe nĩ mathiaga makaritũha ũkĩgwa nginya ta mũgũtigana na gũtigana ti ũcũrũ tondũ ũrĩa ũngĩ ũkũreho tiwe mũraika ona ũngĩthiĩ mũtiganĩte na mwĩ nake mũtigane ũrĩa ũngĩ ũkuona tiwe mũraika atĩ nĩ mwega gũkĩra ũcio ũngĩ kĩndũ kĩega nĩ kwenda ũcio wa mbere mũtumia Ngai akwete ka mũthuri wa mbere ũcio nĩ wa bata mũno njokerie mũndũ ũyũ tũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kwĩ andũ angĩ na witũ mena mawathe na no njuge atĩrĩrĩ tũtiao nĩ kwĩira ũguo tũhana tondũ kĩrĩa kĩno kĩrĩga atĩrĩrĩ ti ithuĩ
kana aciari itu mahetie nä atå korwo tå hana å no nä nä getha rä twa rä a Ngai na wega wake wä kage atä wonekana rä twa rä a Ngai rä gocagwo å guo tondå nä kwä tä kä ra å guo tå rä na Ngai nä atwendete å na ti atä ndoä å guo tå rä å guo nä guo tå rä na nä atå rathima angäkorwo nä rathimä te Henry Wanyoike akaigwo harä a gacå mbä rä-inä thä ng'ima emuonage atä å må thä nä aronekana thä ng'ima to gå kå gwitå Kenya kana itå ra-inä ritå rä a kå rä a gä tarå kå rä a Kabete no nä thä ng'ima ekakuona nä getha monage rä rä hinya wa Ngai na tarå ngagäcoka ngoiga atä rä rä må ndakaneire nä å ndå å rä a wä kä kä te nä rä twa rä a Ngai rä goca kä ndå kä rä a kä ho no kwä ra ngwe må ndå wetagwo Batimao kä rä kanä ro-inä ona erwo nä andå atige gå tinda agä thumbå ra Jesu rä we athire na mbere kugä rä ria Jesu må rå wa Daudi njiguä ra tha rä u gakiuga atä rä ona ithuä tondå gå korwo tå gä kä ra Ngai atå iguä re tha nä getha agatå he må gate witå wa må thenya o må thenya agatå hingå ragä ra njä ra citå ciothe rä u ningä njuge atä rä rä tå tikanae gå korwo tå gä cokia nä kä kå hanä kä te å guo å guo Ngai nä atwendete na nä arä tå tå magä ra nä atå tå magä ra araika arä a magå no gå tå thikä rä ria na rä u tå gatå ngana andå a wendi mwega arĩa matũthikana na njoke njugo na arĩa matwendete tondũ nĩ tũrĩ andũ aingĩ matwendete arĩa matarĩ na mawathe rĩ magakorwo magĩtũiyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ na itikwenda gwitũ na njuge atĩrĩ ũguo tũrĩ ona no mahane ũguo ũguo nĩ wega mũndũ wothe nĩ potential candidate wakorwo tũhana ũguo nĩ wega gũkorwo atĩ magĩtũiyũkia na njĩra yagĩrĩire magatũ support magatũhe mawĩra kũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũtũhe mawĩra tondũ maica maitũ nĩ maritũ me goro mothe tondũ kũgũra wheelchair goro mũno mutito ndia naguo wi goro muno maica maria twikani mari u ni wega magatunyitagia na njira ni getha na itukeigua atiriri twi part yo turo thiini wa nago contribute bururi-ini economy ya bururi niguo wow ni thengiũ muno ni ingĩenda Milo tafadhali ugeithie twana twaku turia utigire mucii na arata aku ona family yanyu ukimendithĩria Valentine njega na muiritu uria wi mucii urathikĩrĩria andu akaremwo ni kwenda uriendete ri mwire kiugo kimwe gĩa kũmũmĩrĩria ndĩrageithia ciana ciakwa Peterson Deri Petra na Hugh na George othe nĩ ndĩramageithia na aciari akwa a mĩena yerĩ George nĩ my dad na Nelius nĩ my mom na my mom in love etagwo Gladys na Shirũ nĩ my sister in love othe nĩ ndĩramageithia na ngamendithĩria Valentine njega nĩ ngwenda kũmĩrĩria mbere nĩ kwarĩrio na ti kũmĩrĩria kũrĩ rĩngĩ mũirĩtu wĩ hau ũrarora mwanake ũrĩa ũrakwenda rĩngĩ na mawathe ũgeciria atĩ andũ mariugaga atĩa tiga kũrora ũrĩa andũ mariugaga rora ngoro ngoro ĩrĩa ĩrakwenda tondũ no wende gũkenia andũ wone he mũndũ haha he lawyer ũgatindaga ũgĩtindĩkĩrĩria mwena ũcio nawe ndarakwenda no we nĩ ũrenda akwende tondũ ndũkwenda andũ monagie atĩ wĩna mũndũ ta Wanyoike ũtonaga tiga kũrora ũrĩa andũ mekuga reke ũrore ũrĩa Ngai arenda na ũrũmĩrĩre ũrĩa warũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai mũgambo wa Ngai reke njuge ũgũtũra ũkenete koguo kũrĩa rĩngĩ he mũndũ wĩ hau arĩ na mũndũ ũramwĩra nĩ akwenda kũmũhikia kanjia gwĩcokia Ngai ena ũndũ mwega thĩinĩ waku na nĩwe acagũrĩte atĩ ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio wow nĩ thengiũ mũno na ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũiga Ngai mbere maugire atĩ onake Milo athire kwĩ nyina akĩmwĩra mathi mahoe na Ngai agĩcokia ihoya koguo nĩ wega nginya gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũria tondũ nĩwe mũmbi wa maũndũ maya na nĩwe wĩna menu nĩwe wĩna niwe uwe uria step ya step ithiaga ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ mũhoya ũtaro ũcio no gũgũte koguo thiĩ kũrĩ Ngai mũmbi wa ũndũ ũyũ na rĩu rĩ nĩ ingĩenda tũthũngũthe covenant he rwĩmbo rwĩ haha nĩ ngwenda tũrũgame niĩ kana nĩ Mrs Wanyoike gũtuonia ikinya rĩrĩ kana nĩ Wanyoike no he rwĩmbo tũgũthũngũtha na hena kĩũria ndĩrenda kũria Wanyoike no anjokerie tũtarĩ onea rĩrĩa Mrs Wanyoike ahĩtia nĩ ũmũcamũraga no reke tuine tigũcokia thaa ici tũrũgame Arriba
DJ Covenant